no ndirenda gukwira ukinyua wa iratu kana witithanagia na iratu icio ati nigetha tukuiguire tha ni undu wa kuria ati Ngai akurutite goca Ngai ni hau agukinyitie no ti gutinda ukingirira miturire ya andu uraugire uri ohete heze gitio zendera fatara gitio giaku tikio ariaga tikio anyuaga ikara na itio ciaku uhe mukaguo na ciana ciaku itio ciaku heze ndaracibatara angikorwo gitio ukwaga kuhehethe ati tondu hihi ni ethete thayo muturire-ini wake ri ikara nacio na nduri wamuona gwaku wabici agikuringaringira murango ati nigetha umuteithie nduri ungi ndurite huragirwo thimu ni andu manyona na nikio onire ndamba gutigana na kwendia migunda yaku manyona na hendio ura migunda iragurwo na ritwa riakwa na twarikanire ni uriheaga 5% na hindi nginya ngigutumira namba ndatumirwo ni mundu ikataro mukiaria nake ukimwenderi mugunda ndwaheire mbia ciakwa ni nyendetie migunda 3 na nduri wahe ona ciringi riria wari South Africa wauma woka Kenya ngioka ngikurehera kiheo ukihenia ni ugoka igongona riakwa nduokire no tondu ni wendaga guthi kwiheithia sifa kundu kungiri ugithie kwiheithia sifa aguku kwa ngoti waifu na ni atumia mathi yaku tia thuri ugithie kwiheithia sifa nigetha utamburwo no kwa mire ndungiuka dikire na wira waku wa gikoni dikuri na ni undihe mbia ciakwa uria twarikanire 75 na ndiragutigithiria ndigwetagia o muthenya ciakwa ni ukundiha na riu utigane na family ya heze utiga mucene muingi uhorerie kanua kau gaku ikare kuuri utige manua maingi niwe ndirera kinyua wa Maono Lats Limited niwe ndirera na nindagukania chana na familia hiyo tigana heze tigana mire nduikiria ndiaga nduikiria nyuaga tigana ni ndaregire kuhuthirwo uru wewe ndandinda maofici macio maku uhuthagire urio kwenda nikio wiyukithagia guku live-ini ciakwa ati nigwende ndithiraga nigoro igiaga thie kagie goro kana igie live migunda yaku ya mai-ini wendagiria andu demu